Rĩu atongoria a Mount Kenya nĩmetĩkanĩirie atĩ President wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩwe kingpin wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Oho mena ngwatanĩro njerũ ya kĩũteti ĩretwo Haki Coalition. Akenya mwena wa comment section makorirwo makĩarĩrĩra kaũndũ gaka makiuga ũngĩkorwo mũtongoria ũrĩa warĩ wa bũrũri wa kana nĩwe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩaremirwo nĩ gũteithia bũrũri ũyũ rĩrĩa arĩ wathani-inĩ, ũmũthĩ ona angĩkorwo agĩtwo kingpin mwena wa Mount Kenya rĩ, egũkorwo agĩteithia na njĩra ĩrĩkũ? Hena Fortune Sound and Events akauga hao ni njaa inawasumbua, wanatafuta namna ya kukula pesa za Uhuru. Na Eric Kim Kim akauga hata sijakataa, but will that bring daily bread? What about the minimum guarantee return agenda? This is so called real leaders, kila mtu anavuta kamba na pande yake. Na Maina Nama akauga as long as Kioni ni ũmwe wa arĩa marauga ũguo ũcio nĩ wana mũtheri. As long as Kioni nĩ ũmwe wa arĩa marauga ũguo ũcio nĩ wana mũtheri. Hena Muigai Davis akauga hakusaidia wakati alikuwa na powers wana mũtheri. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro, ngakorwo ngĩkũheana gĩtĩo kĩnene ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.